Ni Mogaruruku maria President William Ruto ambĩrĩirie gũtabania o mũthenya ũrĩa oire matamu ma wathani na ũrĩa akiamũra acirithania atandatũ arĩa magĩte kwambatĩrio ikĩro wathani-inĩ wa President Uhuru Kenyatta. Gĩkĩ kĩarĩ kĩambĩrĩria kĩa Mogaruruku kĩheri marĩa marũmĩrĩire. We will appoint the 6 judges already nominated for appointment to the Court of Appeal. I, Mchelule Agri Otsiula, Judge of the Court of Appeal, do swear in the name of the Almighty God to diligently serve the people and the Republic of Kenya, impartially do justice in accordance with this Constitution. So help me God. Congratulations. Ruto ndaigana gũtigĩra hau kũrĩa thutha ũcio ambĩrĩirie mĩhang'o ya kũruta mĩhang'o ya gĩcukĩro kĩa mĩrigo kuma mwena wa Naivasha na kũmĩcokia kaunti-inĩ ya Mombatha. Ũyũ arĩ ũmwe wa marĩa ahũthĩrire hĩndĩ ya kambĩini igĩrĩ-inĩ rĩa kuha mũingĩ wa gĩcũa-inĩ. Maria mangĩ agarũrire nĩ hamwe na kũhingũra iganda 26 cia njohi iria ciahingĩtwo rungu rwa President Kenyatta, kũrũmĩrĩra thigithigi ya marĩhi ma magoti, gũcokio wĩra kwa Vice Chancellor wa University wa Kenyatta Paul Wainaina thutha wake gũtiga wĩra nĩ gũthing'ĩrĩrio aneane eka 400 ma ikumi cia university ĩyo, gũbunjwo kwa rũhonge rwa borithi rwa SSU amwe na kũnina tabarira ĩrĩa yambĩkĩtwo nĩ Uhuru Kenyatta ya kazi mtaani ikĩrongoreria kuhe mbeũ njĩthĩ mawĩra. Ruto agĩkinyanĩria kuhe makiria ma ayuthi 11,000 wĩra wa kuhanda mĩtĩ, mũbango ũrĩa ũkuoya ithenya rĩa tabarĩra ya kazi mtaani. Sikizeni, hiyo kazi ya mtaani, hakuna kazi ya mtaani tena, kazi ni hii ya kujenga manyumba hii. Na nimemwambia huyu mungwana, wale watu wa kwanza ambao wataajiriwa katika kazi hii ni watu wa hapa Lang'ata na watu wa Kibra. Maundu maingi muno mekirwo mega hindi ya mugathe President Uhuru wa Kenyatta, na maundu macio mothe mekirwo kwa miaka iyo 10 gutire mundu ũngĩũka kũmagarũrania. Maundu maria mahutĩtio na maria marahutio magatuĩka nao macenjio ni maundu manini muno, maundu maria mari monekire magĩkwo ndagĩka ya mũico na makiria muno maundu mari na njĩra ya kwĩyenda. Ni Mogaruruku maria makoretwo makiamũkĩra ũregani kuma kũrĩ atongoria amwe ya mũng'ethanĩro, no na gũkĩrĩ ũguo athiriti a President Ruto nĩ mateteire Mogaruruku maya makiuga marongoreirie kũhĩtana na tabarĩra cia kũguna atongoria ta andũ kĩũmbe mategũkuruhania mũingĩ. Watho maria ũrona makĩgarũrwo ndagĩka maria maragarũrwo kana magarũrwo twa thaici ni mawatho maria mari na kwĩyenda, mawatho maria matahingatie ũigĩrĩrĩki wa mũingĩ na maũndũ maria matathiĩrĩire through public participation na matathiĩte through kũhĩtũkio nĩ mbunge. Maũndũ macio na ti maingĩ no makinya handũ one makĩgarũrwo na makĩreganwo namo. No mũthĩ President nĩ akanjire kwamũrwo kwa Lewis Nguyai ũrĩa ũratungataga ta mũikarĩri gĩtĩ wa bodi ya NHIF na handũ hake kwamũrwo Minister wa hau kabere wa barabara na waki Michael Kamau, nake David Ngugi arutwo ta mũikarĩri gĩtĩ wa bodi ya kanjo ya ndari na ũthii wa nambere, na handũ-inĩ hake President amũra ũrĩa warĩ mũnene wa mbirarũ Julius Waweru Karagi gũtongoria bodi ĩno.